Maya ni mahoya ma rucini maria mari gukinyagirira kuma muthenya wa Jumatatu nginya wa Kana, tabarira iria we utangitigithia. Wira wa Ngai ni ukoragwo wi mwihitire, na ni wega andu aria mekuhota kwambata irima-ini mambata irima-ini, andu aria mekuhota guthie ngurunga-ini mathie ngurunga-ini. Maithori maitu ni megukinyira Ngai, ruo rwitu ni rugukinyira Ngai. Arahuraga roho waku o rucini ciahanda thaa 11 nginya thaa 1 mbere ya thĩ yothe kwarahuka, tugathenjerwo ni ndungata ya Ngai Archbishop Dr. John Githire. Wananyitwo ni thina wa kurigwo gwika atia, wananyitwo ni thina wa kurania maya ni maundu mariku. Mathaa macio waikarire withikiire, Ngai uyu turacaria wa restoration, Ngai uyu cokagiriria nginya na mathaa maitu ni turenda gucompensate niwe. Thaburi 30 muhari wa 5 amu marakara make no makahinda kanini, inde mituganire yake ni ya guturia mundu muoyo. Kiriro no guka kurarira hwaini na rucini ugukaroka ngemi. Muru na mwari wa ithe witu, abararia guoko gwaku, moko maku wire Ngai itikira gutwarana na nie Mwathani. Ona mahinda-ini maya itari wira, ona mahinda-ini maya ndina mathina maritu, ona mahinda-ini maya ndiratahwo, Ngai itikira gutwarana na nie. Ndukahĩtũkagwo ni mahoya maya. Niki kihanikagira muturire wa mundu riria uhako woka iguru riake? Mirango ni ihingukaga, minyororo ikohoka na mundu akagia na hinya mweru. Maguta maya twamabarariria moko maitu Ngai, twamathiriria hinya wa kuhonania. Tungikaha karwaru no makahona, tungikohora aria mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathiriria hinya no hoti wa Ngai. Mweri-ini wa kenda ariguo Septemba tariki 4 mwaka-ini uyu turi wa 2026 niturakunyita ugeni igongona-ini ria mahoya ma o mweri riria rigakorwo ria uhako wa mwanya. Uhako uyu wandikitwo ibuku-ini itheru ria Isaia 10 muhari ka 27 ati ni gugakinya atiri muthenya ucio murigo waku ni ugakuma kiande na muti waku ukume ngingo ni undu wa uria we witiriirio maguta. Na kiria Ngai arandeithirie ndekererie, ona kwanyua korwo ni utondoiraga ni ukwamukira thiini wa ritwa ria Jesu. Na ngikorwo gutire kwagia mbegu yothe njeri ni yaciarika ndagika-ini ino na ithaa riri. Ndukareke uhako uyu ukuhituke ugatabanio kanitha-ini wa Theophilus Njatha-ini Ngomongo Maruroi along Northern Bypass. Ndukanatire. Murata wa Ngai TV ĩngenagia muno rucini no nginya ndirore Bishop Githire na ndathimaga na ciugo ciake njega muno. Nyumagara wĩra-inĩ njigua andanimĩte muno, na nĩtwarangagia na njeci ya nduthi nĩ njũkaga ngacea no kiugo kĩrĩa ahe to nĩ kiugo gĩa bata. Ona inyuĩ cokai kwĩroragĩra na nĩ mũkũrathimwo. Itura ria Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itura ria Sodomu. Waganu waingĩra itura ria Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itura ria Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare.
umai mwethare Ngaya kiraroti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa Ngaya kiraroti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa umai mwethare gũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwethare gũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwethare Mutike hũgũre umai mwethare gũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwethare gũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwethare Ngaya kĩraroti wĩna andũ angĩ gũkũ Tathonia kuna ataku ũmere methare Ngaya kĩraroti wĩna andũ angĩ gũkũ Tathonia kuna ataku ũmere methare umai mwethare gũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwethare gũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwethare Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora Athoni na arata marega gwĩtĩkia Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwethare gũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwethare gũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwethare Roti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Roti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwethare gũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwethare gũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwethare
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũhotanĩre mũno mũno inyuothe o harĩa mũndũ arĩ. Na mũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndĩna thayũ wa Jesu Kristo. Na ndĩna gĩkeno kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ngakenio nĩ hinya wa Ngai. Na ngakenio nĩ ũtorania wa Ngai. Thayũ wa Mwathani nĩ mũingĩ. Na ũtugi wa Mwathani nĩ mũingĩ. Na wĩhokeku wa Ngai witũ no mũingĩ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani. Nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩake. Twambararie rĩtwa rĩake. Na tũkumie rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai na gũthoma maandĩko marĩa Ngai atũhete na nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ngai wĩ Ngai na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi no kaiyũrwo nĩ wĩhokeku mũingĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũngitĩrĩte naguo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa tha iria ũnjiguĩrĩire. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire naguo. Nĩ ũhotanĩire kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ũhotanĩire athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ngai wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twĩ harĩwe Baba, twarana na ithuĩ, tũgitĩre, tũmenyerere, tũtigithũkanie na ũũru o wothe. Nĩ kũrĩ iroto nyingĩ irotetwo nĩ andũ aku. Jehova we nĩwe mũguũria wa ũhoro, na we nĩwe ũgitagĩra andũ arĩa wendete. Nĩ ũhingũraga andũ matũ rĩrĩa makomete ũtukũ, ũkamahe ũhoro. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũtũhithaga ndundu, iria Ngai kĩgongona kĩa ma irabangwo nĩ ũrĩa mũũru na andũ ake. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire. Ndaregana na roho wa ikuũ ciothe. Ndaregana na roho wa gũthata na gũthaha. Ona kũhuna nĩ ndaregana na roho wa kũhuna. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Mwathani matikũhuna na matikũhurunja. Aya Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gũtirĩ hĩndĩ hinya waku ũtekuonekana. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ, moko-inĩ maitũ ona meciria-inĩ maitũ, ona mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ hinya waku nĩ ũkuonekana. Ĩno mĩĩrĩ Saitani endaga kũũraga ndekũmĩũraga. Ĩno mĩĩrĩ Saitani eiragio ngoro nĩyo nĩ hekarũ yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Anogagio nĩyo tondũ nĩyo tũkwambararagia nayo. Anogagio nĩyo nĩ tondũ nĩyo yugaga Mwathani agocwo. Rĩu Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru gũtirĩ gũkinyanĩra. Ikuũ iria ciothe irathondekerwo kuma kusimu, iria ithondekagĩrwo mawabici-inĩ itigũtũkinyĩrĩra. Tũgũkinyĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai ona hinya wa Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Na rĩu tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũhoti na ũnene waku. Twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara.
twetiganĩria moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai, tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire Mwathani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mathaa maitũ nĩ mega, tondũ maya nĩmo Ngai witũ atwamũrĩire, na rĩera nĩ rĩega, tondũ nĩrĩo Ngai witũ atwamũrĩire, na nĩ tũgwĩciria ũhoro wa spiritual fruitfulness, nĩgetha tũhote kwaria maũndũ merĩ matatũ. Nĩ harĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Iburahĩmu, na Iburahĩmu marĩ ngwatanĩro njega mũno na Ngai, na marĩ ngwatanĩro ĩna hinya mũnene mũno na Ngai, na akĩrĩrwo maciaro. No erirwo maciaro rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, nĩetereire maciaro maya nginya agĩthethũka. Nĩetereire maciaro maya nginya agĩkũra, tiga rĩu gũthethũka, nginya gũkũra nĩ akũrire mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. Nerirwo maciaro na akĩmaciara mũthuri mũkũrũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maciaro nĩ tũciaraga na nĩ twĩrĩirwo maciaro, no kaingĩ na kaingĩ nĩ twagaga gũciara maciaro marĩa magĩrĩire, tondũ tũtireka ũrĩa Ngai arenda, tondũ tũtiraruta wĩra ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe kĩragiria tũciarĩre Ngai maciaro mena matunda mathaka. Thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, ndwendete Ngai. Thĩinĩ wa meciria-inĩ maku rĩ, wĩciragio meciria ma gũthũka. Thĩinĩ wa mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ rĩ, ndũgocithagia Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Iburahĩmu erirwo maciaro, nĩ arĩ na wendo, nĩ akirĩrĩirie, na ndahotomagia ihoto cia wĩra wa Ngai. Kaingĩ ithuĩ nĩ twagaga kũrathimwo na tũkaga itunda rĩrĩ, tũkaga matunda maya, tondũ wakuogo matu tũgathũkia wĩra wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ harĩ maũndũ mamwe andũ mekaga makarakaria Ngai, Ngai agathenga thĩinĩ wa maciaro-inĩ ma matunda marĩa twĩrĩire. Harĩ ikinya rĩmwe ngwenda tũkinye. Iburahĩmu eragwo atĩrĩrĩ, toima nja, rĩu nĩ ikinya. Akoima nja, kaũndũ kanini mũno. Kaũndũ kanini mũno. Iburahĩmu, tarora igũrũ, akarora igũrũ. Kaũndũ kahũthũ mũno. Kaingĩ twagaga kũrathimwo nĩ Ngai nĩ kwaga gwathĩka.
twaga guciarira Ngai matunda mega na mathaka ni kwaga gwathika. Ibrahimu oi gwitwo ukaga gwitika. Mwathani arotuiguirira tha. Toima nja ucio nake aritinda akinjira nyume nja ndarona ni sapa ndiraria. Bwana asifiwe sana. Akoima nja akerwo Ibrahimu tarora iguru. Akarora iguru. No uyu ni undu muhuthu muno muno na mwari wa ithe witu. No tondu Jehova ni amutuite wa guciara itunda ria kuohora thi, wathiki wari thiini wa Ibrahimu. Akerwo atiriri, tatara njata cia matu-ini akoiga imwe igiri ithatu kuri uria nga ciagitaragwo tene undi tari tandaiyo ni kuri uria mwagicitaraga tene ni kwari indo ta icio no uria mwataraga indo tene. Akoiga ici itingitarika mwathi wakwa ni nyingi muno. Korwo ni ihinda ta riri kungituika ni murongoria wa njata, no njata na riua na mweri na huho ciukaga gututungata na gututeithia na ikoragwo itumitwo ni Ngai. Ringi ni wagaga kwagirirwo ni utuku no kaga kugia na maciaro ma utuku tondu ngiuma nja utarenja tokwire njata ici mwatarirwo ni Ibrahimu ithe wa uthingu. Nie ndihota kumutara no ni ngwenda munjagirire utuku wa umuthi uci command because you have power and authority. Ni iguguciarira matunda na ndiĩ kana ni ukunyita. Mwathani arogocwo. Riũa rĩkĩratha kũratha nĩkuo rũcinĩ rwa kĩroko rĩkĩratha nĩ mũkũnjĩra rĩkĩratha nĩkĩ na rũcinĩ nĩkĩ rĩkaga. Riũa rĩkĩroka kĩroko kĩa rũcinĩ ũngĩhĩtia ume nja ũrĩrore na wambĩrĩrie kũrĩ command, wambĩrĩrie kuga riũa rĩrĩ muthenya wa ũmũthĩ riũa rĩa wega rĩnjarĩre na rĩnjagĩrĩre. Kũngĩtuĩka ningĩ nĩ ũracenjirie kanitha ũhoyaga riũa. Mwathani arogocwo mũno. Ũtheri ũyũ mwacangarara kĩroko nĩ rĩkĩratha na rĩgĩthũa. Ũtheri ũyũ wacangarara kĩroko Mwathani arogocwo mũno. Ndagwatha ũnjagĩrĩre tondu ũtheri woka nĩ tondu wakwa. Kũngĩtuĩka ũyũ gũtimenyekaga nĩ kĩambaga gwĩka gũkũ. Mwathani aratũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Itanjĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũra command blessings ya rũcinĩ nĩkĩ ũkomandagi? Indo iria natural cia Ngai rĩ nĩ ũciaragĩria ikwagĩrĩre. Riũa nĩ natural, huho nĩ natural. Mwathani arogocwo. Ũtheri nĩ natural. Nĩ wathaga, nĩ ũrĩ wagĩa na ũũgĩ wa kũwatha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
tambĩrĩria ũmũthĩ. Mwathani, woigire Iburahĩmu nĩ ũkũmũrathima ta njata cia matu-inĩ. Njata mwaringithanirio na kĩrathimo nĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Nĩ nderirĩria kĩrathimo ta kĩa Iburahĩmu. Ĩyo nĩ mbeũ ya wĩtĩkio. Ngai witũ aromũrathima. Riũa rĩa wega woka kũngenia niĩ, riũa rĩoka gũgũtungata we. Ngai witũ arotũteithia, tondũ rĩrĩa ũthamaki wa nduma wamenyire tũtihotaga gũkomandi indo iria tũhetwo nĩ Ngai, nĩ meciria twathũkirio nĩ ũthamaki ũrĩa mũũru. Tũtihotaga gũkomandi ũtheri, tũtihotaga gũkomandi riũa rĩũke rĩtũkenie. Ndũkenagio nĩ riũa? Ndũkoragwo na irathimo cia riũa? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Irathimo cia ũtukũ ndũkoragwo nacio, tondũ ũtukũ tũĩ nĩ wa ũrĩa mũũru. No Iburahĩmu erirwo imenja ũtukũ, tondũ njata itigĩũkaga mũthenya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũhe ũũgĩ nginya wa mahoya. Mwathani, githĩ ndugĩte riũa rĩoka gũtũkenia niĩ? Nĩ rĩngenia ũmũthĩ nĩ njagĩrĩrwo nĩ riũa, nĩ ndũngwo nĩ riũa rĩa wega. Riũa rĩoka kũndungatĩra niĩ, tondũ nĩ indo cia baba witũ. Rũrũ rũhuho rũroka rĩ, rũtinoka gũthũkia kĩndũ gĩakwa. Rũhuho rwa Ngai, Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ okaga atariĩ ta rũhuho na ta mwaki. Reke rũhuho rũrũ rũnjagĩrĩre Mwathani, na nĩ kũrwatha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Arĩa kwao kũrĩ Sino, rĩrĩa yaitĩka ũtukũ kana mũthenya, Mwathani, maya mahana o mahũa ma matu-inĩ, niĩ matinoka gũthũkia niĩ, mandehera kĩrathimo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ mandehera kĩrathimo kĩa wega wa Ngai. Hallelujah. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũremetwo nĩ gũcommand irathimo, tondũ ithuĩ irathimo citũ tũĩ gũcommand rũcinĩ. Nĩ nginya command njata nĩ mwathiĩ kũhurũka, thiĩi mũhurũke nĩ tũkwĩrana hwaĩ-inĩ, mũnjĩre kĩrĩa mũnjigĩire. Tondũ Iburahĩmu akĩrire gũciarũrũka, akĩrĩ njata cia matu-inĩ na ingĩhe gũkĩra mũthanga wa iria-inĩ. Ũguo tiguo kũrĩ. Ĩka we wa rũciaro rũrĩkũ? Ngai ndũgĩtũhe ũũgĩ wa gwathaga indo iria tũhete, nĩgetha igatwagĩrĩra. Riũa rĩera rĩgatũkenia na rĩgatwagĩrĩra. Riũa rĩa wega rĩgakorwo rĩrĩ igũrũ ritũ. Maciaro makaingĩha ta njata cia matu-inĩ. Gũtherema gũkoneka ta mũthanga wa iria-inĩ. Ngai arotũteithia. Ngai arotũhe hinya na arotũhe ũhoti, nĩ tondũ mwĩhoko witũ nĩ harĩ Mwathani. Mwĩhoko witũ nĩ harĩ Ngai. Iburahĩmu aciara Isaka,
yarĩ njata ĩno, yarĩ njata ĩmwe, na nĩho mbegũ yoimire ĩrĩa tũrĩagĩra ona ũmũthĩ ya rũciaro rwa Jesu Kristo, ĩrĩa tũhonokagia ona ũmũthĩ ya rũciaro rwa Jesu Kristo, ya kũhonokia rũciaro rwa mũrũ wa Adamu. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ aingĩ nĩ marumaga nĩcha mũno, nekorotwo mũno, no ti kwenda nĩ kwaga gũtaũkwo. Nĩcha nĩ ya Ngai witũ, riũa nĩ rĩa Ngai witũ, nduma nĩ ya Ngai witũ, Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake. Njata nĩ cia Ngai witũ. O ũguo oigire Ngai erire Iburahĩmu nĩ ũkũingĩha ta njata cia matu-inĩ. Ona ithuĩ nĩ tondũ wa wĩtĩkio nĩ tũkũingĩha ta njata cia matu-inĩ. Endwa Ngai nĩ amaheagwo na rĩrĩa makomete. Ũguo Ngai arĩkanĩra na Iburahĩmu, Iburahĩmu athire toro. Irathimo igĩthiĩ gũthagathagwo. Na ciarathimirwo thĩ yothe. Arathimĩirwo thĩ yothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda ũgĩe na ũũgĩ wa kũgĩa na matunda ma kĩroho. Na wagĩa na matunda ma kĩroho rĩ, ũciarĩre Jehova maciaro mega. Nĩkĩ kĩgiragia twamũkĩre na tũkagĩra rũcinĩ ona tũkahinga na mahoya? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. We wĩrĩgĩte rĩ kuma nja kũrora njata cia matu-inĩ, ũkera Ngai njata ici nĩ ciaku, na werire mũrata waku Iburahĩmu nĩ ũkũmũrathima ta njata cia matu-inĩ. Werire mũrata waku Iburahĩmu nĩ ũkũmũingĩhia o ta njata cia matu-inĩ na mũthanga wa iria-inĩ. Ũkĩciorotaga, ũgĩciĩroragĩra ũthaka wacio. Tũkona commanding o ya rũcinĩ tu. Ũtukũ tũgĩkoma tũtiheagwo na rĩrĩa tũkomete, tondũ tũtiririkanaga gũkomandi irathimo cia njata. Ngai ndirikana, tondũ rĩu ihinda rĩa gũkoma nĩ rĩakinya, na nĩ ngwenda gũgũciarĩra maciaro na rĩrĩa ndĩ gĩtanda-inĩ. Ũndathime ona ndĩ toro Mwathani. Njata ici nĩcio waringithanirie Iburahĩmu nacio. Ona niĩ ndĩ wa rũciaro rũu rwa Iburahĩmu. Ona niĩ ndĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ndathima nyingĩhe o ta njata cia matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Maciaro ma kĩroho kana matunda ma kĩroho matirabatarania gũikara moko-inĩ maku. Marabatara gũtherema matongie nation na maiguo nĩ thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Andũ othe tũtharanaga kĩroko. I command the blessing this morning, oh dear Lord. I believe in you, oh God of gods. Hey. Komandaga irathimo nginya ũgĩkoma nĩ kiugo kĩa Ngai.
na ũndũ ũcio wĩke mũno. Bwana asifiwe sana. Nigetha Ngai witũ agocwo. Nĩkĩ gĩatũmire tũrekererie Saitani ũtukũ ũguo na ti wake? Ona nĩ gwĩkunĩka wĩkunũkaga thũ. Mwathani ndekunĩka rĩu. Woi Mwathani. Ũtukũ nĩguo gũthiagwo tũburi-inĩ twaregana. No, amka hata wewe useme hizi njata nĩ cia Ngai witũ. Batie kũrangĩrwo nĩ araika Ngai. Batie kũrathimwo nginya ona ũtukũ kwĩna nduma. Tondũ endwa Ngai amaheagwo na rĩrĩa makomete. No Saitani akĩmenya gũtũguoyoheria nduma-inĩ. Na nduma ti yake. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Ona rĩrĩa kwĩ nduma etagia kĩrathimo gĩa ũtukũ. Ona mũrangĩri ahoyaga gũkĩe. No Isaia nake akamwĩra kaĩ ona wahoya gũkĩe no kũrĩtuka rĩngĩ mũrangĩri ũyũ. Athana nginya nduma-inĩ ĩyo. Tondũ mũmbi wa nduma nĩwe Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Ũgakomaga na guoya. Ona ũkarora nĩ mũhingire mũrango. Woi hingania. Tondũ nduma ndĩrĩ itherũ. Nĩ ya Ngai waku. Mĩtaũkwo na njĩra ĩngĩ na irathimo. Nĩgetha tũtorie thamaki wa nduma. Rĩu Mwathani ndathiĩ gũkoma niĩ. Ndungata yaku nĩ yatinda ĩnogu. Irathimo ici cia njata Mwathani nĩ ndĩcietereire. Na Ngai ndangĩkwĩrĩra kĩrathimo ũcoke arege gũkũgitĩra. Tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũciarĩra Jehova maciaro mega ma kĩroho. Tondũ wa wĩtĩkio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twaga kũgĩa na matunda nĩkĩ ma kĩroho. Tondũ na wakũrigwo nĩ kũhoya. Bara nyingĩ andũ a Ngai ĩtoragio ũtukũ mahoya-inĩ. Ũguo wemenya na wetaũkwo. Etia irathimo ona ũtukũ ona mũthenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kwanja ũtukũ-rĩ, nĩ andũ aingĩ metoro nĩ guoya. Ihoya no rĩthiĩ direct. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndoimire ngĩikara haha nja o gũkũ gwakwa Mebre. Njikarĩte o kahiga ke haha we. Ndĩ nyiki. Ngĩrora igũrũ. Ngĩũria Ngai rĩu niĩ-rĩ. Na niĩ ndirĩ ndoria Ngai ndĩ wake. Ndĩ wake rĩu niĩ. We nĩ ũgũtiga mahoya macio ma mang'ũrĩ. Macio gũtwara gwa ithe wa mũcu. Ũgũtwara kwa mũcukani ti ma gũkũ gwitũ. Rĩu ndĩ wake. Nĩ ngũtembũra. Ngĩrũgama. Ngĩikara thĩ ngĩra Ngai njata ici na niĩ-rĩ. Nĩkĩ kĩnene. Waregire gũtũma mũrũguo kwĩ njata nĩkĩ? Ũtonga wa thĩ ũheaga. Na kaniĩ nyumĩte ha? Ngĩaria na Ngai mũno. Ngĩmwĩra njata ici-rĩ. Ti nene kũngĩra. Si wĩra ũrĩa irutaga. Na niĩ ndĩ wĩra ũrĩa ndutaga wa gũkũgoca.
ndukireke ona niĩ ngĩcaini ta njata ici na njaini ona gũkĩra njata to njata itiũkaga kũhunjia kiugo gĩaku. Niĩ nĩ niĩ hunjagia kiugo gĩaku. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndirikanaga nĩ tene mũno, mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, ndaiguire mũgambo nĩ ndĩroka. Terekei tũgĩe na ũgĩ wa gũthaitha Ngai witũ. Tũgĩe na ũmenyo wa kwaria na Ngai witũ. Tiga kwĩrwo njata nĩ iraiywo. Thiuga we niĩ ciakwa ti njie. Nderire mũndũ mũnini hakuna njata yangu imeibiwa. Na njata yanyu ti njie, gũtirĩ njata yanyu njie. No. Nucio mũici ũguo. Kĩrathimo kĩu Ngai arekereirie kĩa Iburahĩmu, Saitani ndagĩkuhĩrĩirie. Ti ngũkũrathima ũingĩhe ta njata cia matu-inĩ. Na nĩ ũgatherema, nĩ maciaro ma kĩroho, nĩ matunda ma kĩroho. Niĩ yakwa njata ti njie, ona ya andũ arĩa hunjagĩria ti njie. Yaku ti njie njata, na ndĩngĩcenjanio. No. Hĩkaĩ na inyuĩ mũrĩ athakie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ gũkũringanaga na mbegũ ya faith ĩrĩa mũndũ enayo. Ngai werire mũrataguo Iburahĩmu ũkũmũrathima aingĩhe ta njata cia matu-inĩ. No kĩrwo nĩ ũkũrathimwo rĩ, ona warathimwo na mbeũ ĩmwe ya mwana, ũheagwo nginya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba, thĩna ũgakuma, ũkahota kũgocithia Ngai. No nĩ ũgima ũgĩkoragwo ho wa ihoya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Niĩ ndihunjagia kiu kia njata atĩ yaku nĩ njie. Ficha, funika njata yako icimbiwe. Yaku ti njie njata, ona yakwa ti njie, na ndĩcenjanagio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ mwĩharĩirie gũciarĩra Jehova matunda mega na mathaka ma kĩroho. Nĩ wĩharĩirie mũtumia ũyũ gũciara matunda mega ma kĩroho. Tetĩkia rĩera rĩrĩ nĩ rĩa Ngai witũ. Tetĩkia ũtheri ũrĩa ũroka nĩ wa Ngai witũ. Ũgatha ũtheri ũcio kũrĩa ndathiĩ, ũtheri ũyũ ũnjagĩrĩre. Rĩera rĩrĩ rĩnjagĩrĩre. Mwathani arogocwo. Ũgakĩnoga ũkaruta wĩra. Ningĩ gũgatuka. Mwene nduma. Rĩu nĩ hĩndĩ ndungata yaku ĩrenda gũkoma-ĩ, na nduma thũ ĩhenanagia nĩ yayo-ĩ. Niĩ njũĩ nduma nĩ ya Ngai wakwa. Na tondũ nĩ kũrĩ irathimo cia ũtukũ na cia rũcinĩ-rĩ, njata cionekaga ũtukũ-ĩ. Na ũtukũ nĩguo wereire Iburahĩmu irathimo. Saitani akĩigua, akĩmenya nĩ ndĩhĩngĩcithanagia irathimo ici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ona woimĩra magĩthiĩ ũrogi wao tũburi-inĩ-rĩ, magĩthiĩ ũgo na ũragũri wao-rĩ, atiga kũmakũma. Tũrathiĩ tũkĩgraduataga. Niĩ Mwathani ndoka-ĩ, nĩ tondũ wa irathimo ciaku
iria werĩire Iburahĩmu ũtukũ cia njata, nĩ ngwenda gũcangarara ta njata cia matu-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ mwaigua ariũ na arĩa ithe witũ? Rekei tũcenjie muonere wa maũndũ, tũcenjie mwĩkĩre wa maũndũ. Tiga nĩ arutwo makomire rĩ, rĩrĩa mathiĩte kĩrĩma igũrũ na Jesũ kũhoya rĩ, ũndũ ũcio nĩ ndĩrawĩcirĩtie hĩndĩ ĩngĩ ndĩraigua gũtheka mũno, tondũ mentality ya mũndũ ũguo nĩguo etariĩ. Na tũyũ ũtukũ nĩ wa gũkoma, ũyũ nake atũgĩire na mahoya. Bwana asifiwe sana. Atũgĩire na mahoya, atũgia na mahoya. Haleluya. Harĩ thiri ngwenda gũkũhe. Jesũ arũthĩrĩria atũmwo, amerire nĩ njũĩ ngoro ĩna wendo, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Tondũ mwĩrĩ nĩguo Saitani endaga kwagithia indo iria iũbatie. Nĩkĩo arekaga mwĩrĩ watũmwo ũkome. No Roho Mũtheru oka ateithirie mwĩrĩ ũcio akĩwĩkĩra hinya, makĩhunjia ũtukũ na mũthenya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Roho wa Ngai aroge igũrũ ritũ, atwĩkĩre hinya ona ũthamaki-inĩ wa nduma tũũkanie na ũigue. Ngai witũ arotwĩkĩra hinya wa Roho Mũtheru. Tũgĩkoma irathimo cia rũcinĩ tũkamenya ona tũgĩkoma nĩ kũrĩ na irathimo. Tiga gũthiĩ gũkomaga ũguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ithe witũ Iburahĩmu ndonirio njata mũthenya. Kana nĩ kũrĩ njata cionekaga mũthenya? Kĩrathimo erĩirwo ũtukũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũgĩe na ũũgĩ wa kwaria na Ngai witũ, na to ũũgĩ tu, ũũgĩ wĩna wĩtĩkio, ũũgĩ wĩna ũmenyo, ũũgĩ wĩna ũtaũku, na ũũgĩ wĩna mĩtamũkĩre mĩega ya ciugo. Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Na ngwĩciria nĩ twetĩkania nawe. Tũgĩthoma ũhoro wa spiritual fruitfulness, nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara kũmenya me thĩinĩ mũno nĩgetha maciaro maya monekane. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara kũigua na tũtũrĩte tũmathomete ũguo. Nĩ wendani, nĩ kwĩnyihia, nĩ gwathĩka. Yes. Wendo wĩnaguo ugai. Gwathĩka wĩ mwathĩki. Ũngĩkiuga ndũrĩ mwathĩki na igĩkinya 5 ũkoragwo kĩgongona-inĩ, ũcio akĩrĩ wathĩki. Gũte toro waku kana gũte mahinda maku ũkorwo wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũcio niĩ ngũũtara ta wathĩki. Mwathani arogocwo. Gũkirĩrĩria, ũkiragĩrĩria mathaa merĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Mathaa merĩ ũgakirĩrĩria tu kiugo kĩa Ngai gĩgĩthomwo, ũgakirĩrĩria tu ũrutani wa Ngai ũkĩheanwo. Ona rĩngĩ aingĩ anyu no maite iria riko, nĩ kwenda ũhoro ũyũ. Mwathani arogocwo. Rĩu we wĩkĩte ũguo na ũgathĩka rĩ, ndũkĩreke ngĩrute ũhoro wa gwĩtia matunda.
Mwathani arogocwo muno. Matunda maticiaragwo ruciini, irathimo iticiaragwo o ruciini, nginya ona utuku ni kuri na irathimo cia utuku. Na nĩ cia ithe witũ wa kĩambĩrĩria, na ndarĩ mũhoi wa ngoma, tondũ andũ mahota kuga kaĩ ũyũ nake arathomire kangĩ ũyũ maũndũ maciambĩrĩria rĩ. No kanua ke mata ndũkanagirie karie. Bwana asifiwe sana. Njaragĩria andũ agima, andũ moĩ rũgendo tũthiĩte, andũ moĩ ũtungata tũtungatĩte, andũ mageretie gũtigithũkanio na kĩgongona makarema. Ũguo ndĩraria na andũ agima. Na nĩho handũ harĩa hakinyire Jesu akĩra arutwo ake, niĩ rĩu inyuĩ nĩ mũndirĩrĩire. Crusade ya kũrĩa andũ 5,000 mwarutire wĩra ũkĩngenia. Mwathani arogocwo mũno. Iria-inĩ mũndũ oraga mũkanyitĩrĩra mũkangenia. Ndigũcoka kũmwĩta ũndũ ũngĩ, mũrĩ arata akwa. Na arata ega matihithanaga ũndũ. Tũtigũkaya mũkayo wa irathimo hĩndĩ ĩngĩ. Na ithuĩ tũtikũina ũrĩa kĩrĩndĩ kĩraina. Atĩ nĩwamenya nĩ gũthũku mũno, no nĩ globally. Kwa Ngai witũ ti gũthũku. Nĩ tũraringithanĩrio irathimo na njata cia matu-inĩ. Na mwene njata nĩ anyendete gũkĩra njata. Mwene thĩ ndĩakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, niĩ nĩ ndakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ũguo tonga wa thĩ nĩ wa baba witũ. Matunda nĩ kĩĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ tũrutagwo na njĩra ĩtiganĩte. No nĩ wega kwaria tũingaingĩre hanini. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ wĩkĩte macio mothe rĩ, no nginya ũgĩe na matunda ma kĩroho. Na matunda ma kĩroho rĩ, ti kuga ũthiage na mũbuto unfinished, ti kana nguo ndarũka nguonekane wĩ mũhonoku. Ti kuga ũikare tũnyũmba twa gũkomia mabati woneke wĩ mũhonoku na wĩ mũrikĩru. Ngai ũyũ arathimire Ibrahimu ta njata cia matu-inĩ rĩ, ko taiguaga Ibrahimu arĩ na thigari 318 gũtatarĩtwo andũ angĩ, andũ a kũmũrangĩra. Bwana asifiwe sana. 318 na indo ikĩingĩha mũno, nginya Sara akĩona na indo cia mũthuri ũyũ nĩ cingĩhire mũno, akĩenda gũcitukania na andũ a Misiri. Maingatirwo kũu mũthenya barigici. Ũtonga wa Ngai ndũratukana na ndũrĩrĩ. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa Ngai akũhete gĩtigũtukana na ndũrĩrĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ona mwarĩrie witũ rekei ũcenjie. Ona mũhoere witũ rekei ũcenjie. Mwĩkĩre witũ wa maũndũ rekei ũcenjie. Nigetha twĩrathimirwo nĩ Ngai. Nigetha tũgĩe na maciaro mega ma kĩroho. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 5:22. No twambĩrĩrie hau 20. Reke twambĩrĩrie 16. Agalatia 5:16. Na ningĩ nguga atĩrĩ, thiagai mũtongoretio nĩ Roho, na mũtigeka maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ. Twatongorio nĩ Roho, tũtigwĩka maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ, tũtigwĩka maũndũ marĩa maguoyohagia mwĩrĩ,
tugetekia ati nduma ni ya Saitani na riu tondu riu nduma ni ya Saitani reke ithuĩ tuthie tugakome. Ona ukiinuka ukigerera handu hakuhi na kaburi uthia uinamirĩire ndukonwo ni andu a kaburi-ini ni maroho ma kaburi. Tiga guoya, nduma no ya Ngai witu na kwena irathimo. Ngai angerekereria utuku ucio. No maundu maya no mekĩkire nĩ mũndũ wĩna roho mũtheru wa Ngai, mũndũ wĩna ũũgĩ wa Ngai. Tigai gwĩtigĩra ũthamaki wa nduma, ndũrĩ ũndũ ũhana. Nĩ kũiya waiyire nduma ya Ngai witũ, to Saitani nĩ mũici. Mweri harĩ wĩra ũrĩa ũbatiĩ gũtũrutĩra, riũa kũrĩ wĩra ũrĩa rĩbatiĩ gũtũrutĩra, njata kũrĩ wĩra ũrĩa ibatiĩ gũtũrutĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ roho. Na haha nĩho Saitani aingĩrĩire mwĩrĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkĩenderio maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ roho, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ waikĩrio maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ roho ũgũtigithũkanie na Ngai, wage kwamũkĩra irathimo cia Ngai. Ndakwĩra tũrore ũndũ ũyũ na njĩra ĩngĩ. Tũtige gũkĩrĩagwo irio imwe, tũrĩe nditũ igũkĩnyita nda. Mwathani arogocwo mũno. Nake roho akenda maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ mwĩrĩ, nĩ ũndũ maũndũ macio merĩ nĩ mahĩtanĩtie. Ta igua, angĩkorwo mwĩrĩ wĩna maũndũ merĩ mahĩtanĩtie rĩ, Ngai nĩ egũkomandĩkĩra thimo igũrũ rĩa mwĩrĩ ũyũ? Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrerirĩria maũndũ ma gũthira, na maũndũ ma gũthira matirĩ na irathimo ciamo. Nĩ tondũ wa mĩĩrĩ kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira, na wahunjia tũkamenya mwĩrĩ tondũ nĩ werirĩirie maũndũ ma gũthira, na nĩ kĩndũ 95% mĩĩrĩ ĩrĩa ĩriragĩria maũndũ ma gũthira. Ũkera mũndũ nĩ njata yake njie, nawe waigua njata yaku nĩ njie, na agakwĩra sasa utakuja na tochi ya mulika mwizi, turore no waire njata, na tochi ni 500. Tochi ya kumulika mwizi wa kuiba nyota zako na ya watoto wako ni 1,200. Kabothi wendie matharũ bara. Wathiĩ kũ? Niĩ nĩ ndĩramenyire kĩrĩa kĩndĩaga. Ndũrerwo wambe ũtigane na mehia na mawaganu, nĩgetha maũndũ ma roho magũtonye ona ũtaũkwo. Handũ ha kũhunjĩrio honoke na ũrutwo kiugo kĩa Ngai, ũrerwo nyota ilimbiwa, nyota ilimbiwa. Na sasa tutaitafuta na tochi yenye inaitwa mulika mwizi. Mulika mwizi, andũ a Ngai nĩ tũgũkĩra tũtige ũrimũ wa kĩroho. Mwathani arogocwo mũno. Tondũ mwĩrĩ maũndũ maya merĩ nĩ mahĩtanĩtie. Mahĩtanĩirie kũ? Tondũ ndamathiĩ arĩo wĩra-inĩ. Ũgoka ningĩ ũkangũrathĩre. Mwĩrĩ ũyũ wendete kũrathĩrwo tondũ ũtũrĩte mehia-inĩ. Mwĩrĩ ũtatũrĩte mehia-inĩ ndĩrenda gũtinda ũkĩrathĩrwo. Naona sasa utachomoka. Naona sasa uko karibu kuchomoka. Ndĩragwo ũcomoke mehia-inĩ, wĩragwo kangũrathĩre. Nawe mwĩrĩ waigua nĩ ũkũrathĩrwo waririkana wĩna mehia. Na waririkana nĩ ndũrĩ na ngwatanĩro na roho mũtheru, ũgateng'era ihenya kũrathĩrwo. Ũkũrathĩrwo rore na hamwe. Ni haku. Bwana asifiwe sana. Today we have a prophetic Sunday, because we are all prophets, minor prophet. Ndĩronia atĩrĩrĩ, kwanyu mũndũ ũrĩa ũkũrĩaga rĩ, terwo atĩrĩrĩ, tatigana na mehia na mawaganu. Maũndũ maya mahĩtanĩtie na roho rĩ, tatigana namo.
uthio mathie Ngai akiri kiugo kia Ngai tutathomagirwo ati wambe mathie kiugo kia Ngai maundu macio mangi ni meguka thutha ni mariku materero ni meguka thutha ni kiugo kia Ngai githe ti utonga munene githe ti kuohorwo githe ti kuhonio twambiriria kurathirwo handu hatwirwo twambe twethe thamaki wa Ngai twambiriria kwirwo njata ni njie handu ha twambe twirwo twethe thamaki wa Ngai ni woka urenda atia ndenda unjire uronio ki ndironia atiriri ni urutite nda 10 na hatire ya muthuri waku ciothe ni cia thuri ene thakame yo ni irakinyirira Ngai ndironia atiriri wirire uhonoke utigae guthiuruka nyumba ciene utuku na mai na wendu kiandikitwo ni kanjo wira wa guthambia kana wa kuhata wandikitwo ni ngoma kuraro kiroga andu a Ngai tigana na mitugo iyo urenda kurathimwo kuonio uria kuhana tiga kuiya cokia indo iria uiyite indo iria tunyanite cokia ni woka ukwenda atia andironirio njata yaku ni njie ira iwo tondu ni utunyanite muka wene ti kundu kuingi kuhunjagia uhoro wa andu gutiga mehia kuhunjagia uhoro wa kwirwo ndironirio ndakurathira nitugarurite gospel na Ngai andeithie haria nguhota ndute wira mwathani arogocwo muno uthia kundu gatungana na mutumia wa your brother aya kona we uka guku we ni no nginya tukiethe ugitiri wa ciana ndurerwo atiriri we wi murogi urerwo ni kugitirwo Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku maundu ma umwire ni mahitanitie muno na maundu ma roho na twitikaniri uguo no maundu maya ma kimwiri nimo mathia kurathirwo nimo mathia kwirwo njata ni njie akatari njata iitu na niwe hitanitie na maundu ma kiroho ni hitanitie na maundu ma kiroho gatari njata irairwo ukirwo ugure toci kwanje riu matawa ni maingi ma cora ukirwo ugura gitawa gia cora kiria kinene kiumaga 4,000 kana 10,000 kuringana na hinya wa mundu tumurike muici ucio Ngai arotuteithia rekei tuhige angi makamurika makamenya atiriri andu aya mena mbeca kwanja andu aya itwa diaspora mundu akenda kuinvest nawe ukahenio na uria ndironire ma andu acio megutongana rua uraiga ciringi 100,000 money market na money market ya muhuko wa mundu kwina makambuni manene ma money market ucio urambiriria kau gake kwamba gukoroga gwake kwina shata irakorogwo gwake na ndikagia ngundi ta nguhura ruhuho mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku mwarikia gukoroga ri kabici gacoka gagacenjio Ngai arotuiguirira tha money market ya mundu individual andu a Ngai mwina maitho makuona no mutirona ugacoka ugoka bishop ngwenda uhoere tondu nie pesa ciakwa no kuhurunjuka irahurunjuka ni tondu nduri thiini wa roho ukiwa ndani ya roho mtakatifu hakuna kitu yako itakayopotea
katika jina la Yesu Kristo. Gutiri kindu giaku gikuhurunjuka. Andu aria mahurite thimu ni aingi, ngiurio ciuria. Andu ana ta ndiu no Ngai witu ni egugiteithia. Ati maundu maya ni mahitanitie, na nikio mutahotaga gwika uria mwiyendeire inyue ene. Ni tondu wa miri no kuhitania na maundu ma roho, tutingiciarira Jehova maciaro mega, tutingigia na matunda ma kiroho, tutihotaga gwika uria twiyendeire ithue ene. No wende kuthie na ngari nene, no ngari no nene roima ku uthamaki-ini wa nduma, uthamaki-ini wa mwiri, ndungihotaniria. Ngai witu arotuteithia. No akorwo mutongoragio ni roho, mutiathagwo ni watho. Ungitongorio ni roho ndungiathwo ni watho. Mwathani arogocwo. Mutingiathwo ni watho mungitongorio ni roho. Na riri maundu ma kimwiri maria mekagwo ni moyo o wega, namo ni maya: umaraya, mwiri wina umaraya, na meririria mathuku, na urathoni. Na haha urathoni andu aingi ri, andu a Ngai ni turire urathoni ni ithuothe twendaga kuigua maundu ma urathoni Ngai agicambio. Ndikugai no tamba weherie umaraya, wikuo, meririria mathuku, no nyitithanie na maundu ma urathoni. Urakora andu nginya makiact makiimitate roho mutheru. Ucio ni undu mwe wa urathoni. Na ni kuri andu ndanakania ngamera saa akanjira una ndioi ni ndeci no kona mundu ucio ni ahehenjeka agacenjia. Tiga kuimitate roho mutheru wa Ngai. Tiga ko use ni hetwo kiheo gia comedian. No riri tigai guthaka na roho mutheru wa Ngai. Roho wa Ngai ni mutheru. Ariu na arithe witu, icio thiomi mugeragia kuimitate, mugika comedy ati turagita. Tigai itheru ariu na arithe witu. Ici nime iregeria gutamuka iremwo. Roho wa Ngai ni mutheru. Onawe tiga guikara itindo-ini cia andu acio. Haiya. Ngai arotuteithia. Maundu maya ma kimwiri nimo magiragia tuciarire Jehova matunda ma kiroho. Na nimo magiragia turathimwo. Tondu irathimo cia kimwiri, mwiri werirwo no cia muthenya tu. Command your morning. No roho wa Ngai ni aragutaurira umuthi na agakwira no utuku ni ubatie gwitia irathimo cia njata no cangarare ta njata cia matu-ini. Hallelujah. Ugacaina andu makarigwo ni kiuyu kathakaraga utuku katongaga na gikuyu-ini gwatuikaga atiriri tiatongaga utuku ta mwithaga. Ndika ni mwithaga watongaga utuku. Uyu maundu make matimenyekaga. Maundu maria ekaga ri ona ungigeria gwikirwo mathabu matingikika. Ni matunda ma roho. Naguo mwiri uyu witikire gutigana na maciaro ma kimwiri maria moiwo o wega, nigetha itunda riri ria roho rione ha kwihangira. Matitukanaga. Tathi ugure magutai lita 2 ona matawa to nimo makiri thi muno. Ucoke woe mai lita 2 ukio mathombocanie, utukanie wikire tawa-ini. Uge nĩndatukania maguta maya wega na mai inyitane, nigetha njikarange ingikagura maguta ma tawa unjire kana nĩ inyitanaga. Na maguta ri ni mana guku thi, mai ri no mana guku thi. Kana maguta ti kwenjwo menjagwo.
mai githio na motoko jo makienjagwo gutiri ithima cienjagwo bohoro na ki na njui no igithereraga ona mairia-inĩ marĩa matarenjwo ũthiĩ ũnyite rita ici 2 coke ũke ũgũre betũrũ rita 2 ũke ũthombocanie matingĩtukana. Ngai arotũteithia o ũguo matangĩtukana wĩra wa roho ndũngĩtukana na wĩra wa mwĩrĩ. Irathimo cia roho itingĩtukana na irathimo cia mwĩrĩ. Na makona matukane mũnjĩre andũ a Ngai ndigakone na gũkũ Kenya gũkorwo kwĩ mabũrũri meho mangĩhota gũtukania maĩ na maguta no maige hau wone. Tareke ngwĩre ona maguta ma nyama nĩ mekeraga. Githĩ thubu ti gũtherũkio therũkagio na maguta na mahĩndĩ. Nĩ ũkoraga maguta mekera na makoma thubu ũcio wĩna maguta maingĩ teheria maguta. Maguta nĩ marĩ ũritũ wamo. Haiya Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ũroiga wega maũndũ ma kĩmwĩrĩ nĩ moĩwo wega na matingĩnyitana na maũndũ ma kĩroho. Na nĩ ũrenda kũrathimwo ta ithe witũ Iburahĩmu. Irathimo ici itangĩkĩnyitana no nginya wambe wĩke maũndũ ma kĩroho. No nginya mwĩrĩ waku ũhonoke. Na Ngai ũtũteithie. Na thũ ciamenya nĩ ũramenya ũũ nĩ ndĩrakũruta ũũ igakweheria woro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nawe ũgatua matua ma gũkirĩrĩria. Nĩ ngũkirĩrĩria na mũthuri ũyũ. Ngũkirĩrĩria piũ. Ndikũigua. Nawe ũgateithĩka. Haleluya. Inyuĩ mũtikũhoya na mũkũrathimwo mũcangarare o ta njata ici cia matu-inĩ. Na tũkĩhoya mahoya ma hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩ tũkũririkania Ngai na mũndirikanie. Nĩ tũkũgĩa na ihoya rĩu special na nĩ rĩa ciugo ithatũ tu. Ngai gũkũ gwitũ nĩ ũtukũ na arĩa kwao rĩu gũkĩrĩ na njata ume ũcitarĩ ũcirore. Ũguo nĩguo werire Iburahĩmu nĩ ũkũmũrathima ingĩhe ta njata cia matu-inĩ. Iburahĩmu atagĩtũraga ndũkĩndathima ithenya-inĩ rĩrĩ Mwathani. Kĩrathimo gĩkĩ ũrenda kũroria kũ baba? Ndathima Mwathani. Gũkũ gwitũ kũrakia Mwathani, rĩrĩ nĩ riũa rĩa wega rĩoka gũtũkenia. Ngai ndũkĩreke bĩba yaku ĩkorwo igũrũ rĩakwa tondũ wa riũa rĩrĩ Mwathani. Reke rĩndungatĩre na rĩndungatĩre na ũtonga. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nature nĩ ya Ngai. Na ndĩombĩtwo nĩ tondũ wa raika nature nĩ yakwa. Haiya. Nature nĩ itũ. Mwathani arogocwo. Rĩera nĩ ritũ. Mweri nĩ witũ. Njata nĩ citũ. Nĩ cia Ngai witũ. Ngai arotũteithia. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Atĩ no akorwo mũtongoragio nĩ roho mũtiethagwo nĩ watho. Na rĩrĩ maũndũ ma kĩmwĩrĩ marĩa mekagwo nĩ moĩyo o wega. Namo nĩmo maya: ũmaraya na merirĩria mathũku na ũrathoni. Ũrathoni mũtikĩwonete nginya makanitha-inĩ. Ũrathoni nĩ muonete kanitha-inĩ. Rĩu nĩguo ũrarutanwo. Na nĩ wega tondũ rĩu we nĩwe ũgũ-choose. Niĩ ndingĩhota gũgũ-choosera. Na kũhoya mĩhianano raini ya 20 na kũrogana na ũthũ na kũgitana na ũiru na marakara na ngarari na kwamũkana na morutani mahĩtanu
kwamũkana ariũ na arĩ ithe witũ kwĩho, na morutani mahĩtanu meho, ũhoro wa kũũgitana wĩho, ũhoro wa ũiru wĩho, ũhoro wa marakara wĩho. Mwathani arogocwo mũno. Nĩnjũĩ ndigĩtie hanini gũka gũthondekwo nginya ũthiũ nĩ producer wakwa, anga nĩ njikarire ũrĩa itekwĩrĩtwo. Ndũkamake producer. Gĩkĩ nĩ kĩa roho, nĩ ũthiĩ ũgakora nginya nĩ raingĩra rungu rwa metha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Kwamũkana na andũ arĩa meyamũra magathiĩ. Kwamũkana ti kwa Roho Mũtheru. Ũguo na kwamũka kanitha kana kuma kanitha gwatũra kanitha ti kwa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kwamũkana gũciaragwo nĩ ũiru, na ũiru nĩguo watũrire nyũmba ya Adamu. Habili agĩkora tĩĩri-inĩ akuĩte, nake Kaini agĩkora kĩrumi-inĩ gĩa gũtũũra ũrũraga. Kwamũkana gũkĩonekana. Ũguo kwamũkana gũciaragwo nĩ ũiru. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arogũteithia na ndeithie, tondũ nyamũkano ya thereme ĩciaragwo ũgwati, tondũ ĩkoragwo maciaro ma ũiru. Makona ũyũ mũthuri nĩ athire mũno, nĩ tũgwatũra ũyũ kanitha ũkagambio na gatagatĩ hua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Nyamũkano, kũrogana, mĩhianano itaranĩirio handũ hamwe. Ũguo mũndũ ũramũrania kanitha ahana mũrogi. Ndarĩ ũtiganu na mũrogi. Ndarĩ ũtiganu na mũndũ ũgitanaga. Ndarĩ ũtiganu na mũndũ ũhoyaga mĩhianano. Na ũguo nĩguo kiugo kĩroiga, na nĩguo njĩtĩkĩtie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. He kiugo kĩ haha andũ matendaga kũigua, kĩa namba 21. Ningĩ gũcumĩkĩra na kũrĩo na maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire. Macio nĩmo andũ mendete gũthiĩ mũno na gũthikĩrĩria mũno. Ona maũndũ mangĩ ta macio. Naho ha ũhoro wamo rĩ, ngũmwĩra na ma, o ta ũrĩa ndamwĩrire na marĩa mbere, atĩ andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio matikagaĩrwo ũthamaki wa Ngai. Andũ arĩa mathiaga maruga-inĩ marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire matikagaĩrwo ũthamaki wa Ngai. Na haha Jesũ nĩ ehĩta, ngũmwĩra na ma, ngũmwĩra na ma, mũndũ wothe ũroganaga ndakagaĩrwo ũthamaki wa Ngai. Mũndũ wothe wamũranagia andũ ndakagaĩrwo ũthamaki wa Ngai. Mũndũ wothe ũkoragwo na morutani mahĩtanu ndakagaĩrwo ũthamaki wa Ngai. Ningĩ gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene, mũka wene, mũthuri wene, na kũrĩo nĩ njohi na maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire. Nĩ inyuĩ mũĩ ũrĩa mũmetaga maruga macio. Ona maũndũ mangĩ ta macio mabuatanĩte. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga naho ha ũhoro wamo rĩ, nĩ mwĩhĩtwa mũnene mũno. Ngũmwĩra na ma, o ta ũrĩa ndamwĩrire na marĩa mbere, atĩ andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio matikagaĩrwo ũthamaki wa Ngai. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Menyaga nĩ maruga marĩkũ ũrathiĩ. Menyaga nĩ nyĩmbo irĩkũ ũraina. Wakorwo nĩ wĩriragĩria gũkagaĩrwo ũthamaki wa Ngai. No mwĩrĩ wĩriragĩria maũndũ macio. Ũngĩenda kũmenya wĩ mwĩrĩ-inĩ,
Nĩrĩrĩa wahĩtũkĩra handũ waigua maruga ma nyĩmbo iria itagĩrĩire nyĩmbo ikĩinwo, ũkona nĩ wenda kũinia gũtũ, ũkamenya nĩ wambĩrĩria kũgwa. Coka raini narua brother. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũgĩe na maciaro, matunda spiritual, matũ-inĩ maitũ, maitho-inĩ maitũ, ona mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. No ũkoraga andũ marathiĩ maruga-inĩ, we niĩ kayo na wona njũkĩte haha kũrĩa kũinagwo nyĩmbo itagĩrĩire, ona wona njũkĩte haha, njũkĩte na ũndũ wa Ngai, ona ndĩranyua soda, ndĩranyua juici, niĩ no kũhurũka, no kũhurũka, no nĩ ũthire kuona magũrũ maku. Yutheru nĩkĩ? No thigu nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Njũkire kũrĩa kanyama, niĩ ndĩthiĩre, tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ njũkire gwĩka mũũru. We kwanja wĩ mũhonoku biũ, si ndwe. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Tĩmatikagaĩrwo ũthamaki wa Ngai. Woi Mwathani njiguĩrĩra tha. Kũhoya mĩhianano na kũrogana na ũthũ. Ũthũ wonekaga wĩ mũhũthũ mũno, no nĩ kũrĩ andũ marĩ ũthũ, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ arĩ ũthũ nawe. Ndũkagaĩrwo thamaki wa Ngai wakorwo ũrĩ ũthũ nani. Niĩ ndirĩ ũthũ nawe, na niĩ ndigaga ũthũ. Andũ anga akĩaga muoyo wa tene na tene rĩ, ndũkĩreke andũ othe ndĩmatue arata. Ndũkagĩe ũthũ na mũndũ, tondũ hena mwĩhĩtwa na ma. Aya, tondũ maũndũ macio nĩ ndamwĩrire o mbere ta rita rĩa kĩambĩrĩria, matikagaĩrwo ũthamaki wa Ngai. Tarĩu nawe ũngĩhĩta ũndũ ndũcenjagia. Ta niĩ ndiendaga kwĩhĩta, ingiuga ũndũ ũcio ndikawĩka orĩ ona ũngĩtinda hau. Ngai nĩ atũteithie. Hallelujah. Atĩ ningĩ gũcumĩkĩra na kũrĩo. Gũcumĩkĩra, andũ nĩ macumĩkĩire. Na maruga-inĩ maya, ũguo ũrona ciugo icio ciumanĩte thutha, gũcumĩkĩra na kũrĩo na maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire ikoragwo kuo maruga-inĩ macio. Tondũ andũ marĩa na mahũna, mambagĩria gũcumĩkĩra atumia ene. Nĩ kũrĩ mĩcemanio ĩthiagwo ya gũtũngana arata kwa arata, ũgakoraga maũndũ marĩa mareka nĩ mambĩrĩria gũcumĩkĩra atumia ene, nĩ mambĩrĩria gũcumĩkĩra athuri ene, nĩ mambĩrĩria gũcumĩkĩra ngari ciene na maũndũ mene. Ũhoro ũyũ wa gũcumĩkĩra, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ũhoro mũritũ. Tondũ mwarĩa mwanyua mwarĩo, mwambagia kũina nyĩmbo itagĩrĩire. Na tareke ngwĩre ũndũ, nĩ kũrĩ kũndũ ũthiaga magakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ ona twanyua twarĩo tũgocaga Mwathani. Tũrĩa rĩu tũkagoca, tũgakoma thĩ, ũguo tũtirĩ ũndũ twĩkaga mũũru. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ndanyũrũragio. Nĩ Agalatia eroiga thĩinĩ wa Galatia ĩno ĩha kĩanda 6. Ngai ndanyũrũragio, nĩ Ngai mũnyũrũragia. Kamwariganĩrwo nĩ mũriũ wa Nebukadinezaru, Belisazaru,
anyũrũririe Ngai no rĩu na ũmaraya na kũhũthĩra indo cia Ngai. Rũthingo rũkĩandĩkwo, tigai kũnyũrũria Ngai no rĩu wanyu na tũnyua tũnyuĩte njohi na mũtiendaga kwĩrwo. Ngũmwĩra mũigue kana mwage kũigua. Ũrĩa ngomaga kanua-inĩ gake atumie. Ngai ndanyũrũragio. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Mwatũngana, mwarĩa na mwanyua maruga-inĩ macio, mwacoka moiga ona tũtanamba kũingĩra ũhoro-inĩ wa Meri na Kuna-rĩ, tũkwamba gũtĩĩa Ngai twambe tũine igĩrĩ cia kĩgoco. Nĩ kũnyũrũria ũrĩa wĩ igũrũ mũno maruga-inĩ macio. Kawainĩra Ngai wĩ muohe. Bwana asifiwe sana. Mũtirĩ muona wa kũmwĩra kũu nĩ kũnyũrũria Ngai. Ona kũrĩ irabu-inĩ iria nene ithiagwo, gũkamba kũhũrwo nyĩmbo igĩrĩ cia kĩgoco, nĩ kũnyũrũria ũrĩa ũrĩ igũrũ. Nĩ kũnyũrũria Ngai. Niĩ ndikũnyũrũria Ngai hamwe na inyuĩ, noguo niĩ nĩguo njĩtĩkĩtie. Ta njĩrai kũnyũrũria Ngai nĩ atĩa? Tũgũcoka atĩa tũciarĩre Jehova matunda ma kĩroho? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiumia gĩkĩ nĩ ndĩratuĩte tũtikwamba kũingĩra ibuku-inĩ rĩa Danieli na ibuku-inĩ rĩa Ezekieli, nĩgetha ũndũ ũrĩa ndĩraigua ngenda kwaria ndĩwarie ũthire. Na tigũte tũtete mabuku maitũ. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna atĩ ũrĩa woro-inĩ, tondũ nĩ atiganire ibuku rĩa Danieli nĩ arĩtigĩrire. Ona Ezekieli nĩ arĩtiganĩrie. Rekei ndĩmwĩre wĩra wa kũbangĩrwo nĩ Roho Mũtheru nĩ mwega mũno. Na maũndũ marĩa mothe tũthomete tũkĩingĩra ibuku rĩa Danieli, ũrĩkoragwo ũkĩmona tiki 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 tiki. Tũtirabatara kũingĩra reference-inĩ nyingĩ. Mwathani arogocwo. Twaingĩra ibuku rĩa Ezekieli o taguo, ona no tũthome paragrafu igĩrĩ, ũkaigua na nĩ ma mũthenya mũna tũgĩthoma ũndũ mũna nĩ ndawĩigua hau. Nĩ waigua nĩ wagwetwo hau? Ngai witũ arotũteithia na nĩ wega tũkagĩaga na ũũgĩ. Haleluya. Na nĩ wega ndĩmwĩre tondũ mũrĩ andũ a Ngai na andũ agima. Nĩ tũgũthoma ibuku rĩa Danieli, tiga kũmaka. No rĩrĩa tũkũrĩthoma tũthome paragrafu ng'ima, na nĩ tũgwĩka experiment. Ũkaigua haya, ũguo Danieli nĩ arĩ na itunda rĩrĩ rĩa gũkirĩrĩria, ũkahĩtũkia. Ũguo Ezekieli nĩ onete maũndũ maya, ũkahĩtũkia. Tũthomete mũno na twĩ haraihu, ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩngwĩre ĩno na korwo nĩ university, Theophilus University kana Moving Altar University, Moving Altar Church University. Ai, theology nĩ ũngĩrĩkĩtie, ũngĩrĩ na certificate. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. He mwarimũ ũmwe wokire kũnjĩta akĩnjĩra no nyende gũkĩ ũthomithagie kĩrathi, tondũ na ndarora maũndũ maingĩ ma ũrĩa athomithagia ndutaga harĩ we. Ngĩmwĩra ihinda no rĩrĩkinya. Akĩnjĩra ona mangĩ tũtarĩ twathomithio na nĩ tũ-graduate-ire, ndĩramaigua harĩ we, ngamaka ngarigagwo kana marĩ o Bibilia-inĩ. Ũũgĩ wa Ngai na ũũgĩ wa Roho Mũtheru ndũngĩringithania na wa mũndũ wa thĩ. Ũguo gĩthomo kĩrĩa tũthomaga nĩ kĩritũ na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ, na mwĩre bo igũrũ mũno. Mwĩre bo igũrũ mũno. Ũguo gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ.
nĩ inyuĩ mũgaituĩka kĩrathimo na njĩra ya mahoya, mũgaituĩka kĩrathimo na njĩra ya matunda wĩra-inĩ wa Ngai. Matunda mũgaitiga kũrĩa mũrĩ inyuiki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgataranĩrio hamwe na arĩa ng'ũrũ. Ndũgataranĩrio na mũrĩa ng'ũrũ. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Hallelujah. Tarekei tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 22. Ta thikĩrĩria ũigue atĩ no maciaro ma roho nĩmo maya: nĩ wendani. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, nĩ ũkoragwo na wendani. Ĩkĩra tiki. Tũrore kana nĩ tũkũhota gũkomandira thimo cia njata citũkinyĩrĩre. Nĩ ũkoragwo na wendani. Uga ĩĩ. Haya. Nĩ ũkoragwo na gĩkeno. Uga ĩĩ. Tondũ ngĩthiĩ kwa Ngai ũkĩnugunaga nĩ kũrakara. No nginya ũkorwo na gĩkeno. Uga ĩĩ, nĩgetha tũmenye kana nĩ tũkũhota hwaĩ-inĩ rĩ gũkomandi kĩrathimo ta kĩu Ngai erĩire Iburahĩmu kĩa njata. Na tũrore kana nĩ gĩtũkinyĩra. Tũgwĩka experiment na inyuĩ. Mũtigũtũũra handũ hamwe, nĩ ndarega. Arĩa marĩa mwena wakwa matigũtũũra handũ hamwe, hiyo nimekataa. Matunda manyu no nginya mũciare marĩa mũhandĩte. Haya, nĩ ũkoragwo na wendani. Uga ĩĩ. Nĩ ũkoragwo na gĩkeno ĩĩ. Na wendo waku nĩ ũrĩkũ? Wendo waku nĩ ũrĩ ũhinga? Aca. Wendo waku nĩ ũrĩa wendanaga nĩgetha wone gĩa kũrĩa harĩ mũndũ? Kana wendaga mũndũ nĩgetha akũgũrĩre cai na indathi? Nĩ wendo ũtarĩ ũhinga Sawa, ĩkĩra tiki. Na gĩkeno, nĩ ũkoragwo wĩ mũkenu kana ũtũraga wĩkĩrĩte sura ya kazi kila wakati? Nĩ ũkoragwo na gĩkeno? Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ hinya wakĩo, nĩ kĩrĩ gĩkeno gĩakĩo. Mwathani arogocwo. Gĩkeno gĩkĩ rĩ, nĩ ũteithĩkaga nĩkĩo meciria-inĩ, ngoro-inĩ yaku, mwĩrĩ-inĩ waku, na nĩ ũkenaga ũgĩka ũrĩa ũreka ũtekũnuguna. Uga ĩĩ na wĩkĩre tiki. Mũndũ wa Ngai, nĩ ũrĩ thayũ mũingĩ wa ngoro? O ũrĩa ũhana o ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩ thayũ? Niĩ nĩ gũthura ndĩrathura andũ arĩa tũgũkorwo nao mahoya ma hwaĩ-inĩ. Iyo rĩu rĩa gũkomandi irathimo cia Iburahĩmu. Nĩ ũrĩ thayũ? Ĩĩ nĩ ũrĩ thayũ. Ĩkĩra tiki. Nĩ ũkwĩrora haha ũrore kana he itunda rĩmwe ũtarĩ narĩo rĩa roho. Nĩ ũrĩ thayũ? Ĩĩ nĩ ndĩ thayũ. We gũkirĩrĩria nĩ ũkiragĩrĩria. Hau anga ndĩranyita kĩndũ 65%. Gũkirĩrĩria nĩ itunda rĩa bata mũno. Rĩatũmire Daudi ambararie Ngai thĩinĩ wa Thaburi 40. Nĩ ũmĩũĩ? Gũkirĩrĩria wĩna kuo. Okorwo ndũrĩ na gũkirĩrĩria reke tũihũrĩrĩrie ũkinyie 100%. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Gũkirĩrĩria wĩna kuo nĩ waihũrĩrĩria. Wakinyia 100, ũguo rĩu nĩ ũgũkirĩrĩria na nĩ ũgũkindĩria. Aya, ũkaha hetagwo gũtugana. Na gũtugana. Gũtugana wĩ mũtugani. Kana waragia ũru igũrũ rĩa gũtugana. Kana nĩ wakanirio gũtugana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. We nĩ wakanirio gũtugana. Tiga nake. Nĩ atinde hau akĩgũtũka na tũtikũmũhe ona tũmaĩ twa kũnyua. Gũtugana wĩ mũtugani. Niĩ rĩu ona ndirutaga nginya na gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ moĩ wĩra nĩ wathũkire. Ndituganaga niĩ rĩu na sadaka ndirutaga. Thomaga gĩa tũhũ, thomaga gĩa sarĩ. Mwathani arogocwo mũno. Gũtugana nĩ ũtuganaga. Gũtugana nĩ itunda.
wĩna kuo. Ta njĩra itũmi iria ũheanaga cia kwaga gũtugana. Na waga gũtugana rĩ, mbeca icio ciethagĩrwo marima mangĩ. Ngai arotũteithie tũtuganage tũtekũng'ong'ora. Nĩ wĩkanaga wega, nĩ wĩkaga andũ maũndũ mega. Wĩna itunda rĩu rĩa gwĩka andũ maũndũ mega, kana ũtũũraga na cucu wĩkaga andũ maũndũ moru. Mwathani arogocwo mũno. Na kwĩhokeka, ta njĩra atĩrĩrĩ, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku. Nĩ wĩhokekaga na indo cia Ngai, kana wĩhokekaga na indo cia mabata maku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na kwĩhokeka, kwĩhokeka nĩ wĩhokekaga na kĩrĩa kĩnyinyi wona rĩ, kĩrĩa kĩnyinyi wona, ona kana nĩ ngenaga mũno nĩ athuri meho na atumia meho marĩ mabũrũri ma nanja. Mũndũ ũcio na kaba arute ciringi 5. Kwĩ wanjũririe atĩrĩ, rĩu ndora ĩmwe rĩ, ĩgũteithia kĩ? Nĩ kũrĩ matamakaga, makoiga nĩyo ndĩ nayo, nĩyo ngũgocithia Ngai nayo. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, na kũhorera wĩ mũhoreri. Ha kũhorera rĩ, nĩ njũĩ andũ aingĩ maikaraga ũguo matuĩke nĩ ahoreri. Ĩkĩra tiki akorwo wĩ mũhoreri. Na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Nĩ wĩgiragĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Nĩ wĩgiragĩrĩria. Handũ ũngĩingĩra thĩna-inĩ nĩ wĩgiragĩrĩria. Handũ ũngĩingĩra waganu-inĩ nĩ wĩgiragĩrĩria. Kwĩgirĩrĩria rĩ nĩ itunda na nĩ rĩhĩtũkagio ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũcio nĩ egirĩrĩria gwĩka ũũru. Macio rĩ, gũtirĩ watho wa kũgiria mekagwo. Bwana asifiwe sana. No maciaro ma roho nĩmo maya: nĩ wendani, na gĩkeno, na thayũ, na gũkirĩrĩria, na gũtugana, na gwĩkana wega, na kwĩhokeka. Ugai ameni. No rĩrĩ, raini ĩyo ĩna rũgano. Maũndũ maya mothe marendekana tũkorwo namo nĩgetha tũhote gũcommand our blessings. Hallelujah. Tondũ nĩ twĩkĩte ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nĩ twambĩte gũciarĩra Jehova maciaro maringanĩte na kwĩrira, gũkirĩrĩria, gũtugana, gwĩkana wega, na kwĩhokeka, na gũkoragwo na gĩkeno na thayũ. Mwathani arogocwo. Gũkirĩrĩria wĩnakuo, gũtugana wĩnakuo. No gũtugana rĩ nĩ ngoro ya mũndũ. Tondũ mũndũ wendete, nĩ twarĩ tata ũmwe na nĩ ahurũkire na ahurũkia ũhoro. Na niwe mamu wa mwarimũ ũrĩa tũrehage show nake. Mamu wao nĩ my aunt. Tata rĩ, ũmũthĩ ũtũ tũratwaragia ũhoro wake. Tata kuonaga kĩndũ kĩa mbere, wĩna thayũ gĩthirĩ wa Waithĩra witũ. Rĩu nĩkĩ ndĩ nakĩo. Tata ona ndataraga na akaruta mateni merĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ mateni. Thiĩ ũkarĩe theremende harĩa. Ũtano ũtarĩ woneka. Gũtugana rĩ, ti kũingĩhia kwa indo. Nĩ gũtugana na kĩrĩa wĩ nakĩo. Ti kũingĩhia kwa indo gũtugana. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ atugani. Nĩ ndathire rĩmwe kwa mũtumia ũmwe aterĩgĩrĩire. Mũtumia mũkũrũ. Oigire tondũ nĩ ndungata ya Ngai yoka. Na gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ cukari, gũtirĩ iria, gũtirĩ cumbĩ, gũtirĩ macani. Agĩthiĩ kũhagĩra maĩ mahiũ. Tondũ nĩ mũtugani, no ndarĩ tha icio. Na indo icio ciothe ciarĩ mbuti ya ngari. Akĩnjamũrĩra maĩ akĩnjĩra mũndũ wa Ngai.
ndungata guku woka ihinda riria riagiriire guku muthi tukunyua maĩ mahiũ ndari no hinga na areka ũndũ ũcio na gĩkeno tondũ nĩ mũndũ muohore ti gũthiĩ gũkomba gacukari na hau ti tondũ nĩ njũkire ti gũthiĩ gũkomba nyama na mwĩrĩgĩte nyama mĩeri ĩrĩ nginya ciana ciũragia kwani huyu ni nani amekuja anakula nyama arakomberwo nginya nyama atutige na mathirĩ. Bwana asifiwe sana. Kuheana na maĩ macio rĩ marĩ na Ngai tondũ maheanwo na wendo ahũthĩra mwaki. Gũtugana nĩ kwa magegania mũno. Tani nĩ ndiendete mũndũ ũtendete gũtuga andũ na thĩna ũcio nĩ ũndĩte mĩaka mĩingĩ. Ti gũtugana mũndũ kũheo tũmaĩ twa kũnyua gwaku nĩ thĩna. Gũtugana kũrĩa tũtugana nakuo nĩ gwa kanua kuonia andũ no tũtugane. No mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe menya thambo kĩrĩa ĩrĩaga. Nĩngenagio nĩ maĩ ma mũtumia ũcio na ndamaririkana ũmũthĩ. Ndiambire kũruta indo icio tondũ nĩ Ngai wandũmĩte gwake. Ĩkĩra mũtumia ũyũ ABCD tondũ nĩ ndungata yakwa. Niĩ ona ndakena tondũ nĩ woka o tũkĩhoyo no kũgerera ũkũgeragĩra haha. Ikara thĩ karibu sana. Agĩteng'era na hau akĩhiũhia tũmaĩ. Akĩndehera akĩnjĩra maya nĩ maĩ mahiũ na nomo ndĩ namo. Haleluya. Ũndũ ũcio ũngenagia tondũ nĩ mũndũ mũtugani. Nĩ mũndũ mũtugani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gũtugana reke igwĩre nĩ itunda ithaka mũno rĩa roho na andũ angĩ matirĩ itunda rĩrĩa gũtugana. Na nĩ ũgwati ndũkona Ngai akĩigua maandĩko maroiga Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Twarĩkia kũnyua maĩ macio tũkĩhoya ngĩmwĩra Ngai nĩ egũkũririkana. Ndiatire ngĩmwĩra Ngai andũmĩte ngũrĩte mĩtu ngũrĩte macumbĩ ũkũrĩa mwaka nĩ ũrona haha. Tiga mwĩgatho wa kũheana nĩ kũrĩ andũ matuganaga. Ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ nĩ ngũthiĩ na Ngai akũrathime na nĩ wega nĩ kũhe maĩ ma kũnyua. Ndũkanathi gwĩtĩĩa. Tũngĩ twathiĩte kũhunjia nake agĩthiĩ no nĩ agĩthire Dubai na nĩ oimire wĩra-inĩ. Ũrathi kwa mũndũ mũhatĩrĩrĩku. Turungi ndubia rĩu nĩkiwe matharau na ndarĩ nginya na thire gũtwara mwĩtĩo gwaku kwene. Na ningĩ mwĩra o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo tũtigatungata nawe nginya Jesũ akagĩra kanitha. Ndiendaga mwĩtĩo ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itunda rĩa gũtugana ndũtuganaga tondũ atĩ nĩ werwo ũtuganaga tondũ wĩnarĩo thĩinĩ waku. Mwathani erogocwo. Itunda rĩu wĩnarĩo thĩinĩ waku na rĩna wega wa Ngai. Ũheanaga tu tondũ wa wendo. Ngiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ngira mwarĩ wa ithe witũ atĩrĩrĩ haha mbuti-rĩ hatingĩaga cukari onokorwo nĩ kanini. Ambirie gũturia maru akĩhoya tondũ atũmĩtwo kũrĩ we nĩ Ngai na akĩnjatha kĩrĩa ngũgũra. Ngai nĩ anjathaga ũguo gũra kĩna na kĩna na kĩna nginya ndawa ya magego nginya cumbĩ. Nũngĩaga gũtugana wathĩtwo nĩ Ngai ũcenjie hanini nĩ ũranagwo na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno. Na nĩ kĩheo kĩnene mũno gĩa gũtugana. Tau nĩngenaga mũno he mwanake wĩho mũno na Ngai arathime mwanake ũcio wĩtagwo Dennis Maina. Ngai akũrathime. Nĩngũririkanirie ũtukũ na mahoya na ndera Ngai agũtũũrie. Ti ũingĩ wa indo no nĩ tondũ wĩna roho wa gũtugana. Tugana na 10 rĩrĩa wĩnarĩo. Tugana na ciringi 5 iria wĩnacio.
na angĩ aingĩ haha matuganaga na makaruta icunjĩ cia ikũmi mategũ-complain, matekũnegena, naguo hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Na tũgĩkomandi irathimo cia ũtukũ, reke marakomandi cia rũcinĩ mambe makomandi cia rũcinĩ, cia ũtukũ ciĩna ki. Haleluya. To nginya kwĩna njata tũronania. Mwathani, ici nĩ njata iria, no ta iria werĩire Iburahĩmu, waririe na Iburahĩmu ũkĩmwĩra njata ici ihana itariĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno. Gĩai na ngoro ya kwenda gũtugana. Gũtugana tiga kwanjia kwĩ gũtirĩ kĩndũ gũkũ, tũtirĩhagwo mĩcara, no nĩ ũrona 10 rĩu ndũheane 10, ũtarwo thiritũ-inĩ ya andũ arĩa makona Mwathani. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no maciaro ma roho nĩmo maya: nĩ wendani na gĩkeno na thayũ na gũkirĩrĩria na gũtugana na gwĩkana wega na kwĩhokeka na kũhorera na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Macio-rĩ, gũtirĩ watho wa kũgiria mekagwo. Raini ya 24 tũkĩrĩkia roiga atĩrĩrĩ, Mwathani arogocwo. Nao andũ arĩa Kristo Jesu, 24, nao andũ arĩa a Kristo Jesu nĩ marĩkĩtie kwamba mĩĩrĩ yao mũtĩ igũrũ, hamwe na thuti ciao ona merirĩria mao. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tũngĩkorwo tũtũire muoyo nĩ ũndũ wa roho, nĩ tũthiage o tũtongoretio nĩ roho mĩthiĩre-inĩ itũ. Ĩno roho ndairaga teni, roho ndairaga igongona rĩothe rĩrarutwo. Jesu witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ndairire tũhera twĩrĩ. Nĩ tũthiagei tũtongoretio nĩ roho mĩthiĩre-inĩ itũ. Nĩ tũthiagei kwĩĩkĩrĩra, nĩ tũtigagei kwĩĩkĩrĩra tũkĩũgitanaga na tũkĩiguanagĩra ũiru. Ũiru nĩguo ũrutĩte wĩra mũritũ mũno. Na reke ngwĩre kũrĩ andũ megũkũiguĩrĩra ũiru kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ no nginya ũcenjie muonere na mwĩkĩre wa maũndũ na mũikarĩre. Wakorwo nĩ ũkwĩnyitithania na ngwatanĩro ya arĩa metĩkĩtie, Ngai witũ ndakĩmũrathime. Tũtinagĩthoma ibuku rĩu rĩngĩ, no nĩ tũkũrĩthoma o hĩndĩ ĩngĩ. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Na ndakwĩra ti gũte tũtete mabuku maitũ ma Danieli, ibuku ritũ rĩa Danieli na ibuku rĩa kũgũra. Ndĩrakũririe ũhoro ũrĩa ndĩ naguo wĩ thĩinĩ wa mabuku-inĩ macio mũno, na rĩrĩa tũkũnyita tũthome ona itegũtarĩria mũno, ũrĩkoraga hau nĩ tiki, hau nĩ tiki, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũigaga maũndũ maya mwĩna memory njega. Na wakorwo ndũrĩ na memory njega nĩ wandĩkaga. Ũguo nĩguo twarĩkanĩire. Ngai amũrathime. Tuonane hwaĩ-inĩ. Bye bye. God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.
Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Mũtharaba-inĩ. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai yakwe. Nĩkĩ kĩhanĩkagĩra mũtũrĩre wa mũndũ rĩrĩa ũhako woka igũrũ rĩake? Mĩrango nĩ ĩhingũkaga, mĩnyororo ĩkohoka na mũndũ akagĩa na hinya mwerũ. Maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkaha karwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa kenda arĩguo Septemba, tarĩki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, nĩ tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10:27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie, ona kwanyua korwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ yothe njĩri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Ngomongo Maruroi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mahoya ma hwaĩ-inĩ rĩu maragũkinyĩrĩra na mũrurumo mwerũ. Mahari ũrĩ na ume comfort zone-inĩ ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo, ũtue mĩkwa ĩno yothe ĩkuohete, mĩnyororo ĩno yothe ĩkuohete, roho ũyũ wothe ũkuohete wa ndirĩ na wa gũkũguoyohia, tondũ roho wa ndirĩ nĩ ũrĩ roho wa fear. Ngai kĩgongona kĩama weherie nĩ tondũ we wĩ Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 1:16 kwambĩrĩria 11, rongoragiai Jehova hingo ciothe na mũririkanage maũndũ ma kũgegania marĩa aneka. Maithori maya watũũra ũrĩraga mahana mwaki, maithori mahiũ, maithori mena ruo, nginya ona nĩ ũrĩraga ũmũthĩ ũyũ, no maithori ma gũitĩka nĩ maniarire, rĩu maitho nĩ kũũma momaga nĩ ũndũ wa ruo. Ngai arotuanga chaini ĩno. Tũrĩnyitanagĩra nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 4 cia ũtukũ, tũgĩtongorio nĩ Archbishop Dr. John Gĩthiri. Wendaga woe karamu na karatathi ka meciria ũtare mũikarĩre ũrĩa ũikaraga ũmũthĩ na ũrĩa ũraikaraga ira. Githĩ ndũrona ũcio nĩ hinya wa Ngai? Ona ũngĩrwo wandĩkĩrwo cabaibaga ũtangĩkiuga, githĩ ndwĩtĩkĩtie nĩ hinya wa Ngai? Ni o gũkũ kwa mũrata wa Ngai FM, YouTube ya Archbishop Dr. John Gĩthiri, o ũndũ ũmwe na Facebook Live. Ngai wa muoyo
arokurathima.